Kamiti ya guthingatithia uigananu gatagati ka athuri na atumia NGEC inyitanĩire na gikundi kia ukinyaniria wa ũkũria wa kĩmabũrũri kuma mabũrũri wa Japan JICA harĩ kũrugũria riboti ĩgiĩ ũkinyanĩria na ũgacĩrithia wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC na ĩrĩa yaharĩirio kuma mwaka wa 2023 nginyagia mwaka-inĩ ũyũ kaunti-inĩ ithatũ cia Kajiado, Machakos na Nairobi. Looking at this evidence, we are calling for all government approach so that everybody play a role in it. Riboti ĩno yonanĩtie ũkinyanĩria wa CBC wagũmĩirwo nĩ kĩhĩri kĩa mĩhĩnga ta ũnyihu wa arutani ũgĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 61.9 harĩ 100. Ũnyihu wa mabuku na indo cia gũthomera arĩ wa kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 60.5 harĩ 100. Rĩrĩ ũnyihu wa irathi nĩ wa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 42.5 harĩ 100. Even when the ratio between a teacher and the student overall could be enough in terms of what is prescribed by UNESCO, because of the distribution, you'll go to school where they don't have enough teachers, but you'll go to other schools where you think they need to transfer a few teachers. You know, and hence, even when we are saying teacher shortage, I think there is issue of this distribution, and many people preferring not to go to the ASO region. Ciĩgiĩ namba ya arutwo arĩa marũgire na kũingĩra irathi cia JSS, riboti ĩno yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 53.4 harĩ 100 marĩ imwana, ĩkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 46.6 harĩ 100 kĩa airĩtu arĩa mahotire kũrũga na kũingĩra irathi cia JSS. I think we are doing, I would say, well in terms of transition. However, you can see that again the boys are transitioning, the girls are not. And where are they? What are they doing? Why are they not transitioning? What is limiting them? Even when the government has a policy on 100% transition, and that is why it was important for us to have the Ministry of Interior. Igũrũ rĩo riboti ĩno yonanĩtie harĩ thukuru 10 iria iratabanĩirio ũthuthuria ũyũ. Thukuru 2 nĩcio ciandĩkithirie riboti ciĩgiĩ kwagararwo kwa ihoto cia airĩtu nyingĩ ciacio harĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ 100. 2 in 10 schools reported learners experience some form of violence. We have seen, and we are still, today is the last day of 16 days of activism. A lot of our children are facing violence from home, from school, from communities, and in our research, 66.7 in Nairobi spoke about harassment and violence, including online harassment. Ũndũ ũngĩ wa gũtua ndawanĩkĩtwo nĩ riboti ĩno nĩ atĩ harĩ thukuru 10 iria itabanĩirio ũthuthuria ũyũ, no thukuru ĩmwe tu ĩgathĩkĩte mũbango mwega wa gũkuruhania andũ arĩa makoragwo na mawathe ũkinyanĩria-inĩ wa CBC. Bũrũri-inĩ, riboti ĩno yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 kĩa atumia na airĩtu managerera njĩra ĩmwe kana ĩngĩ ya ngũĩ cia kĩmũciĩ. Gũkũ macira ma ngũĩ cia kĩmũciĩ merĩkanĩte gũcũngĩrĩria bũrũri kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 46 o mwaka kũheana ũrigiti kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ ciĩko ici, rĩrĩa anyiti itemi othe morĩtie kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge ciothe nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko ici. More than 40% of the women and girls in Kenya face gender-based violence in their lifetime. And I'm not going to read all the key figures, but we all know from the past presentations that girls are affected by early marriage and recently technologically facilitated GVV. Ngĩribotera Kameme TV, GITHOMO WAAGI.